Nĩ ngatho, nĩ ngatho cia mwanya niĩ ndĩ mũgĩcagi, na nĩ wega gũkorwo ndĩ mũgĩcagi, tondũ nĩ ma nyumĩte gĩcagi gĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũtomo kũrĩa Gatũndũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, ndoka haha nĩ ũndũ wa tũmaũndũ twĩrĩ kana tũtatũ, tondũ itimũ rĩticokagio na mũciĩ, na kũrĩ kanua kangĩaria kagane nginya ndume ĩciare. Gĩtũmi gĩa gũka ndoka nĩ tondũ wa mũthuri wĩho ngwenda kwarĩria na ngũmwarĩria na njĩra ya ũgĩ. Gĩtũmi nĩ awa, andũ mamwĩtaga wa Gakũbia, ona nĩ noguo ngũkĩmwĩta, na ndĩkiuge atĩ mũthuri ũyũ ngwenda gũkwĩra ũtige mbara na ũtige haranio, tondũ mbara ndĩgunaga. Kĩrimũ nokĩo kĩendete mbara, na iguoya cinũkagĩra nyina cirĩ o ng'ima. Na rĩrĩa ũkũigua mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aheirwo mũthĩgi, ũndũ ũrĩa watongoretie nĩ Batha Gĩtonga, na gwakĩrĩ na athuri angĩ ta Mwai wa Kibaki arĩ kuo, mũtigairĩ mũcera witũ gwitũ John Michuki arĩ kuo, na athuri angĩ matiganĩte rĩrĩa mũgathe Uhuru wa Kenyatta aheagwo mũthĩgi. Na agĩkĩheo mũthĩgi, na kũngĩkinya mũthĩgi ũcio nĩ ũgũtambĩrio mũndũ ũngĩ, mũthuri mbakĩ yake ndĩkunyagwo ĩho, ona kĩnya gĩake gĩtahagio aina, aina ritho. Na mũthuri ndagayagwo e muoyo, mũthuri nĩwe wĩgayaga. Na kũngĩkinya mũnjirũ ti Gachagua, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, nĩ abatarĩte gũkorwo akĩnengerwo mũthĩgi, no athugwo na mũthĩgi ũngĩ, tondũ mĩthĩgi nĩ mĩingĩ. Na mũthuri ũcio nĩ ageretie gĩtũmi nyonekete akĩnyitithania rũrĩrĩ. Tũgacokia ngatho cia mwanya kũrĩ mũthuri ũcio gwĩtwo Rigathi wa Gachagua na gĩtĩo kĩnene. Nĩ ngatho nĩ wĩra mwega ũrarutĩra rũrĩrĩ, nĩ ngatho nĩ kũnyitithania nyũmba itũ, nĩ ngatho nĩ kwĩhĩta gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ nyũmba ĩno ĩgatũka, nĩ ngatho nĩ gũtuĩka gũtirĩ hĩndĩ nyũmba itũ ĩkaigĩrĩria ũmwe witũ. Na nĩkĩo ndĩ mũgĩcagi tawe, we umĩte gĩcagi na niĩ ngoima gĩcagi, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtaimĩte gĩcagi. No mũthuri ũcio ũranegena akiugaga atĩ tũtirĩ twaruithia nginya ngara, amenye ihĩĩ citũ no cirarua. Kĩrĩa kũratuĩkire thaa ici nĩ gũkorwo ihĩĩ cikĩrua, kĩhĩĩ gĩteaga ũhĩĩ na ikonde, na ihĩĩ iria ciĩkuo rĩu nĩ tũhĩĩ, ti nginyu ihĩĩ. Nĩkĩo kĩratũma gũtuĩke atĩ citikwamba kũruithio nginya cigane. Tondũ ndĩraiguire handũ atĩ iria ciruĩte irathiĩ thukuru igathondeka mũcemanio cikarĩhwo o kĩbaũ cionanie ũruu. Koguo ngenda gũkwĩra ũũ, ũtige mbara. Na gĩtĩ kĩu waheirwo nĩ mũgathe mũtongoria wa bũrũri, ndwatuirwo chairman wa culture. Obici yaku ĩ National Theatre, we ũrũgamĩrĩire kĩndũ gĩtagwo Kenya Culture and Heritage Offices. Na wĩra waku nĩ gũtigĩrĩra atĩ andũ aya marabatara facility ĩyo nĩ mamĩkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no ti ũtongoria wanengerirwo atĩ ũtongoragie, ũtũre ũkũmaga athuri arĩa angĩ, ũtũre ũmaheaga kĩndũ atĩ rĩu matuĩkire athuri a nda, rĩu ti athuri a kĩama. Ithuĩ athuri a kĩama tũtibataraga kũheo, tondũ nĩ twĩrutagĩra na indo citũ na ũtonga witũ gũtigĩrĩra nĩ twakinyanĩria mabataro na matanya ma ngoro citũ. No ti ũguo we ũreciria atĩ gũtinda ũkĩgayania athuri, ũgĩkũmaga athuri, ũkĩroragia athuri na kũrĩa ũkwenda. Ngwenda gũkwĩra ũũ mũthuri ũyũ tondũ nĩ wĩũĩ na nĩ ũremenya, mbara horoho, mbara gĩtahi, cirĩ Gĩkũyũ itirĩ ũkabi. Tiga kũgayania athuri, tiga gwĩtĩkĩra kũrehe mbara. Na nĩ mbara ĩtaramenyeka kũrĩa yumĩte. Gĩkũyũ oigaga kĩamĩrwo gĩthugumĩrwo. Nĩ njĩrĩga gũgũcokeria o rĩngĩ na rĩu no ndagũcokeria o rĩngĩ, gũtirĩ hĩndĩ ngakira. Nĩ ũronire andũ maretwo Gen Z, Gen Z nĩo maroiga rĩu, niĩ ndirĩ wa Gen Z, na Gen Z nĩo maroiga rĩu kahinda-inĩ gaka, na nĩo matongoretie. Nĩ hakinyĩte kahinda rĩu magakorwo rĩu nĩ mamenyete ũma na matingĩhĩngĩcwo. Ona ithuĩ tũtarĩ Gen Z no tũmenyete ũma na ndũngĩtũhĩngĩca. Niĩ ndĩ wa Generation X, niĩ ona ndirĩ millennial. Koguo ngenda gũkwĩra niĩ kĩrĩa itarĩ no mbuĩ no ndĩna cia gũtarwo. Ona mũrũ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ kũngĩra ndarĩ ona kamwe, niĩ ona ndĩna nginya nderu nawe ndarĩ ona kamwe. Koguo ngenda gũkwĩra tiga mbara, tiga ngucanio, Tiga kũgucanĩrĩria athuri atĩ hĩndĩ ciothe no maheni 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 maheni. Kokaria mawekwo atĩa? Niĩ no nyende tuonie athuri ana arĩa makuire wĩira number 2 na arĩa makuire wĩira number 3. Athuri acio erĩ erĩ no twende kũmamenya na tũmenye wĩ wa mwaki ũrĩkũ na ũtungataga kũ. No ti gũtinda ũgĩthĩnia athuri ũgĩtua njahĩ kĩũmbĩrĩre. Gũtirĩ ũndũ ũĩ, nĩ tũhanaine nani gũtirĩ ũndũ njũĩ. Kĩrĩra kĩigana rũhĩ rũrũ na karĩa tũĩ kaigana karung'o ga kara gaka. Rĩu ningĩ kuoyaga mbara ya kũruma mabicobu rĩ, na mabicobu maya no maratongoria ciana na atumia aitũ rĩ, ĩyo ti mbara nguona ĩna kũrĩa ĩrĩ. Koguo no ngũthaithe ngwĩre horera mbara horoho, na nĩ ũgũbatara ũrute mbũri ya guoya nĩgetha guoya ũcio ũkoragwo naguo ũthire, na nĩgetha ũmenye atĩ athuri nĩ twĩyathĩte na athuri tũratongorio nĩ athamaki na ngamini citũ, okorwo ndũkũmatĩĩa ona ithuĩ tũtikũĩ. Na nĩ thayũ, na nĩ thayũ, na nĩ thayũ. Awa rika rĩa Mwangi, mbara horoho, tiga mbara. Na wakĩmĩambĩka rĩ, ya mĩario tũtiĩto, wa mĩario tũtingĩrigwo na tũtigũcokanĩria nawe. Na nĩ ngatho.